Na nĩkĩo tene mũirĩtu angĩagĩire ndũgũ na mwanake, bamĩrĩ ya mũirĩtu nĩ yatuĩragia mũciĩ ũrĩa mũirĩtu wao arathiĩ, mambe mamenye mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ mũgambo, mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ kĩrumi, mũciĩ ũcio kana nĩ ũgũrũkagwo, mũciĩ ũcio kana nĩ ũrĩ thirĩ, nĩgetha mũirĩtu wao agĩthiĩ kuo rĩ, kũngĩgĩa na mathĩna magĩa kuo harĩ ciana, nĩ marĩmenyaga maumĩte kũ. Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga andũ maikarania mahanane? Nĩ tondũ andũ aya maceire the blood nginya physically ĩkĩhana ta ya matransform, nĩ mahanana. Nĩ kũrĩ cũrũ ta ciũkaga na ũrata na andũ gũkorwo na covenant cia ũrata, na nĩ ciohaga andũ mũno. Ũgakoraga andũ marerana atĩrĩrĩ, twatua kũhikania, tũkũhikania hamwe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass, Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.